Ceceni-inĩ ya borithi ya Chumbi Machakos, ũyũ nĩ Pius Nzioka ũrĩa mĩhang'o yake ya mũthĩ wa kiumia ĩrũgamire o rĩo o rĩrĩa anyitire riboti ya atĩ mũrũ wa nyina nĩ akuruhana mũtino-inĩ wa barabara na akua hau hau. Ile kitu naomba serikali haki itendeke, sababu alikongwa akiwa laini yake, hata ni kama alikongwa kama amesimama na ameacha watoto na bibi. Kwa hivyo naomba serikali isaidie. Mũrũ wa nyina ũrĩa ũkoretwo wĩra-inĩ wa ũtereba kwa mĩaka 20 nĩ ũmwe wa arĩa makuĩte, kuona nĩwe uma ndereba wa mbathi ya athii 43 ĩrĩa nĩ ya ũkui wa mũingĩ ĩrĩa ĩgũthanire kĩongo gwa kĩongo na rori ĩkumaga mwena wa Nairobi. Kwa hivyo tunaomba serikali ifanye haki, kwa sababu yeye ndiye alikuwa tegemeo kwa familia yake. Kũringana na riboti ya borithi na arĩa monire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, rori ĩno mũthemba wa Howo nĩyo ĩgũtwarithagĩrio mwena mũru wa barabara, kuona ona thengia wa barabara ĩno gũkorwo ĩngayanie kũgirĩrĩria ngari cia kwambata gũcemania na cia gũikũrũka. Rori ĩno ĩkumĩte barabara yayo ĩgakoria ngari cia gũikũrũka na Machakos. Kwa mwendo wa around saa 1:15, tulikuwa tumetoka Nairobi on our way, gari ikapata head collision na lori ilikuwa inatoka side ya junction, na from there tumekuwa na some victims, wengine wameaga and others wamepata serious injuries. Ũhoro ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD wa Athi River Anderson Bai, angĩ makuire nĩ athii erĩ megũikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩa mbere arĩa nĩ mũndũrũme na mũtumia, gũkũ nao athii angĩ kĩhĩri magĩtigwo na nguraro na marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ ya Machakos, angĩ marĩ na nguraro njũru. Me now here I'm complaining my chest iko na some pains, na wale wengine wagonjwa wengine wanaendelea kuhudumiwa, wengine wamepelekwa theater. Mimi naomba tu madereva wachunge wakiwa kwa barabara, waende kwa speed mzuri, na abiria hata wachunge wakiwa kwa magari, waweke safety belts, na tuombe Mungu tu atupe safe journeys at this season. Komanda wa kaunti ya Machakos Monica Kimani arathingata matereba magĩe na ũigĩrĩrĩki, akiuga mĩtino mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩrio nĩ matereba mamwe kũhũthĩrĩria mawatho ma barabara na kũnyarara ahũthĩri angĩ a barabara. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.